Idari othe wejo bathi kereria. SAIMO Nyamburu Nakata. Omuka. Zoga zoga rogira ite iguru. Andeme kale. No, you can't do that. Nah. Gay. Omuka. Nukuri andu manarathimiro mawira-ini ona tamaya. Yes. Ona ithuĩ no Ngai gũtũiga mĩaka gũkorwo hathi no ũrarĩria andũ na magaũthikĩrĩria rĩ. Na kwĩna ciana iciarĩtwo ũkaigua mũndũ akwĩra ati aciarirwo rĩ ũkona ongera kũrĩa mi imagine nilikuwa nafikiria wale matobe ni Masai. Tunastuka sana kusikia anaitwa ngoni wa thuita. Atina kwani wewe ulizaliwa lini? I'm born 201. 2001. Ni na ndio ngoni ya Romo Mathai. Asali favor ya Ngai. Asali favor ya Ngai. Yes. Ajita. Born 201. God was still a Masai. Yes. And he's still a Masai. Yes. Another. Na mundu sena miaka 20 kendo riu. Ena 20. Anyita. Ni tondu Ngai ni amurathimeirio ha. Oha. Amurathimeirio ha nako mutu relevant. Yes. Even today. Anyita. It is because of character. Yes. Sikindu kenge. Katandu matura mavutagwo. Tondu wa either pride. Yes. Pride is ni part ya character. Pride. Anyita. Uikania idoro oguo na manguri matai na kuria mari. Ati ndungirwo. Ono werwa tenga no ahingura ati ucereirwo. Wendo iragwo oguo. Gitoka gĩaku ati gĩtigũthikagĩrĩria. Yes. Pride. Ukainuka. Ukainuka. Ukoinuka tu. Enda nyumbani. Yes. Na atha gucoka gicagi. Ni undu wa pride yaku. Na kwenyihia character. Kwenyihia Ngai ageka atia akurathima uhari ungikorwo uri tandu ungikaga tuko coke tuike ati urenda tuike huruciru no wira waku waimia mutwe hau njari nikuria timia tiko ndari wahiga oga gukoba kodale muthuri ogo matotari muthuri Gaidage medio supermarket. Asa. Odora ukukumagerera karimaine. Ore turagia maru ukahoya rocine. Ukera mwathani. Ni ndire no ndukometwe supermarket. Muthenya ucio kenderia andu aya. Ujira atiriri wenderia andu ari gatuika supermarket. Ndingituika. Tondu we wira waku ni kurumana. Yes. Ukienderia mundu thigara. Aruta mutwe. Ukuragia atiriri njoroge. Mauri matire maira. Tomweneria thigara ukene. Onokona me amauri ne be. Tiago munyenya. Yes. Ithiguo. Kana ta mundu areta gwate wainairwo ni gacathi. Uria. Moko kibage mukorino. Wanyo ciubagira akuria tiriri. Muthuri no kunyoya gatatu kweli. No gatoka kweli. Nukona. No to. Ndagona mbio kinywa joyi uguo. Ate no wethe thimiti cigana icio wanyua. Ne thimiti cigana wanyua. No ukuvutwo. Yes. Character yaku ti njega. Na biacara iriku. Iyo. Kibaya mukorino avutirwo kwao wacoba. Ithi ti coba muvuti. Tondu coba thikangiriria nerirwo ni athuri atiriri. Muthuri ni ukuhara. Uyu mukorino uratwenderia guku ri. Arakwenderia igiri. Akuria kana ugatoka. Gatatu akambia ukuhunjiria. Yo ndienda goguo. Because character yaku biacara-ini yo ti njega. Ndore iko githerema. Ndore kundu ngithie by the way. Ona Ngai akwe biacara iriku. It will never expand because of your character. Ona ngituria maru uturirie ku. Gutiri kundu gathi. Tondu is all about character. Yes. Character by the way reke nguteithie kata. Gwire character no igucomore haha. Tuiguraria na mundu witagwo uria. Etagwo muthamaki ura wa America. Ucio. Uriko? Uyu urarutire Donald Trump. Uyu Joe Biden. Joe Biden. Yes. Tuigwa wikarite na ngethi. Just because of your character. Yes. Tikindu kingi. Ona kana egutwe billionaire. Riu ruguo ona gatuikarite ho gatagati-ini rikuonania tutiheaga na tutiumaga riko. Ndo mazia mwanake. Character. Menya kaega.
But God has blessed us. Yes. In his own way. Anyita. Koguo ri ne gwenda mundu wothe haria. Ukorutaga wira wa boda boda. Umenye no ngukiraga rucini. Ukera Ngai arathime wira wa moko maku. Ugacoka utwika ati we kindu giaku na mbe mo ni guthie kuhiuria customer. Uria muiguithanirie tiguo na angikuruma. Angikumaiga kwaga kumaginya kuria meguthiaga. Angiguta mirigo yao. I'm telling you. Ugwira mwathani ati akurathime na arathime uge boda boda ithatu. Wage ya gatatu kanjita ndungu. Kaida operate oguo. No nginya wambe wonanie ni urahota kuramata wega kiria wambite kweo. Exactly. Kiria wina kio. Na let me tell you one thing. Ukwira atiriri. Ndukanahenio ni mundu kata ati indo ciothe iheanagwo ni Ngai. Gutire ndukanahenio ni mundu akwire atiriri ati indo ciothe iheanagwo ni Ngai. Indo ciothe ni ciake. That is guaranteed. 100%. Indo ciothe ni cia Ngai. No ti Ngai uheanaga indo ciothe. Ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ andũ marutaga indo ta rĩu ũngĩrara ũgĩita mũndũ rĩ no mũtunye thimũ rĩ ũngĩcoka kwĩra mwathani ũkamwĩra na Ngai wĩ mwega indo ciothe nĩ ũheanaga thimũ no ndĩraheirwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩ kwa ngĩrĩ mũndũ ũraitire ulinyonga mtu koguo icio ti Ngai ũkũhete nĩ ciake no ciothe tiwe wĩkaga atĩa ũheanaga wanyita koguo no ngĩtuĩka atĩ wĩna boda boda igĩrĩ kana ithatũ na itha ũcigĩte na njĩra ya ũici no tunyani na Ngai ndarathimaga indo cia mũthemba ta ũcio no karora ũcio matirĩkagia wega matirĩkagia wega ona nĩ ũkarora nginya icia kwanyu igomo icio ũmwe wa kwanyu wetagwo ngĩrĩa mĩtĩ weririre no atũraga arĩ ũguo angĩ othe mahũrĩtwo rithathi gũkũ tũkĩmenyaga nĩ ametagwo awacũcũ na arĩa angĩ metagwo ngawa awanũgũ othe by the way walikufa kwa nini tondũ Ngai ndarĩ na kĩrathimo gũtirĩ na kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ ũcio kiumanĩte na Ngai na ndũngĩcoka atĩ ũnjĩre atĩ ũratunyire mũndũ ngari watunya mundu ngari mwathi mwamedia kari ubagi ya temengo ya thira wanengero ciringi 200 woka wagura nduthi kana wagura kiria kingi ugagete icio ni irathimo cia mwathani to gututukania we are not stupid to irathimo cia Ngai to indo ciothe ti Ngai uheanaga no Saitani nĩ anyitaga indo cia Ngai agĩkaga atĩa agĩthitaga kwanja mucukani mucukani wewe gucigaya atake gucigaya biũ by the way no nĩ aramenya kiwa kunengera gitinge kuguna ntinge guteithia tondu ti kirathimo koguo you cannot get through prayer what you are supposed to get through character maundu macio meri no nginya matwarane in tandem lazima ziperekane na nĩ ngwenda mũndũ we interrogate we mwene interrogate yourself weto andu marumanaga kwe maragia ũru kwe mũndũ by the way we jino itoe menya kũrĩa marutaga anyita na we hau weikanga urenda utuike ndereva we hau weikanga kana we ndereva urenda ukagura ngari yaku gutire kindu ta kiu ukona no wathiriba hau wathiriba miaka yothe nginya wakura ni ukuhuruka go hau ni na mavundi ona mavundi mavundi acio nio uiwa mundu akwira atiriri murio we mwega ni kwega muno ni ndakena ndi undu wa wiro wa hei ona ni wega ni kwenda ukwira atiriri no na rugiri ruria rwa weri 74 ni ndakire era maithikiri na ngurumara na kaviru kuva 74 akonia ni tone muici wa thimiti ndone muici wa thimiti na agwitiria muthanga ndungikinya wi wothe ora wagiriire ni aku wambe othambio arakurehera muthanga by the way na ndio umwiria ngetie muthanga ukamwiretie muthanga na rori ya maguru anga maigana uria ukara wasiri ngiri 33 tamagagetia na nyamu ino itagwo FH kana FH ka itagwo atia iyo ne aragwitiria na wasiri ngiri 22 11 agekira mondo nake uguo aigua ndakwira tondu kiu ekira muko gitingira thimu ni mwene na kiria kia rathimo ni Ngai tamaka ni giciaranaga niguo kiria kia rathimo ni mwathani ona ciringi yaku ekira thimu ni Ngai ni ciaranaga no riu ekira kirumi muko na ngeka ye iguru au atiriri agakira nginya kata agwa no akire uthigoro wakura Isabeli ni akwira ati ona kuria kwa njeci niene ni mwaka wa 82 ri ndino kware horo wa mucukacuko ri wa kwenda kugarura thirikari ri ndari hau ona hindi iyo ona nitwambire kurugama mieri 8 tutegwaka ndacokire gwitwo mwaka wa 83 nigetha ndekie nyumba iriku nyumba icio koguo murio ni experience ndinayo mabu na nego gwakira no ego koya thimiti na no riaga kuma ruthiko
kuma thikoro Isabeli Bagiaturana baithikiri ati athimiti 20 hano no kinyare menya mukombo kuria kwendia mukombo ne aramenya kuria kwendia nake ndukamwaga naki na nguruma kabiro gakonia na kanyamu karia kageta gaturoerwa kageta gatu karia gakura plaster agora wothiriba no reo nago wari angi moka mundu ageka atia agathie agacomoka yukaigua ageka ngati akaheagwa ngamawira ku imagine ugeka ruthiko rwa Isabeli aka 70 akake na tha icio reo na indo icio ati no we urahura nguruma we mukorobio ona mundu akorora uguo ne ararora waruta sati ri akona ticoka wina cio no ni mikiha nduri na icoka Gwire ara muige muno urithie nguya 74 na nuya gothimiti othimiti ragire andu aku akwendagiria mundu akaita athimiti 200 hau cia mwako we ni uramenya 10 itire ho already hena mundu uyu uri kuwira munyitanite na uraikaragia zaiti mundu wa zaiti ara mwira mwanake tiwe tukiri nawe guku manya mahinga mainuka mabundi mainuka ri ndwe itonga ici nicio ituthinagia kuria iguru ona makiyaga mbia citu rĩrĩa twagire tukamaiyagira guku rungu maiyagira guku thio maiya iguru tukaiyana guku thi meko ithe ndwandikire ibuku-inĩ ingia meko 200 menyo ria 10 we umenyo uri 10 kuma 10 tuhani itiari 10 tuhuthirite ni ni ngukuone tutingenyitwo ndarutirie wira uyu kuria Isabeli 74 na history Dale othe wejo bathi kereria SAIMO Nyamburu na kata omuka zoga turugarugira ite iguru andeme kale no you can't do that ita age omuka turagio ni kanda cia midago amigunda cia midago ndo awetha mirasha weji kwa ndo mageria na guku kaka jesi andu thia ikarite handu ri kiria story ni ukiaga kunyita naki by the way ni maragia ringi marutitie na korea thutha no wega na tukiugaga ni wega mundu etikire kuruta wira no rute wira nakio tondu hatire handu ngai atange kurathimira ukiruta wira uria wagirire ri utire handu ngai atange kurathimira ngai no akurathime na ngai athie hingurite mirango yaku by the way let me tell you one thing he kaundu kagona nini kangenagia piu by the way na kaundu kau ni ndigatuite undu uria wi thiini wakwa na mundu augire atiri na ugire na githungu you cannot get with prayer what you are supposed to get through character ugo ni kuga atia na gikuyu ati ndungeturia maru uhoe wone kiria ungiona ni undu wa ukona migendere miega migendere ni abata muthuri nguteithie na ngwara hure meciria ati ona ngituria maru uhoe ngai maundu mamwe ti magutinda ukihoya ngai tondu tiari ni akuhete ajira atiriri taru no ngo urahoya horo wa wira uhoyo wira na githiri ti hoya ri moko-ini ma mundu ungi arahoya tondu ndari wira no ri we muhe wira riu ritanjira atiri taru gikora kata titheru handu turitie maruokera mwathani ngai ni ndoka mbere yaku na ni ndire kindu kinge ndirenda onda thime na mutumia igikemenya nikuguruka ni muguruku tondu mundu ndahoyaga kiria atari nakio mundu ahoyaga kiria atari you getting me maundu mamwe by the way mare wagu kugia na migendere tondu migendere ni o character ono ngituria maru ona wiki atia ngai ndari hingo angikuhe tondu tiari migendere iria ciaraga kiu urenda winayo you getting me kogwo ti maundu mothe hingo ciothe ni kuinamirira nwanyita ati guturia maru nginya maria ngai akuhete amekupea some of the things we are supposed just to be grateful and thankful tikiru kingi to kuhoya ni ndo tucokegie ngatho ndi gucokia ngatho tondu migendero ngai ni akuhete na winayo kogwo kiria giothe tugaga ati no kigeire ni undu wa migendere miega ri ona ngituria maru ukihoere nduri hingo ngikorwo wina kio ni utwarithie migendero ngai akuhete na mbere nigetha migendero iciare kiria ngai arathimite gikorwo ki moko-ini maku so you cannot get
through prayer. Yes. Nwanyita. Na no turagira by the way. Aba wetuerie we mwenyewe na wimenye tondu gutire andu othe ni meyui kata atari urecira ona uria biwe niguo mutumia agua kuwi aza maundu by the way ugakua namo. Yes. Na ni umoi tondu maundu tu wengeire ndumaine uria wika no ria mwekire nake ni ahurukire ni umenyaga wi safe ndukanyuma na thutha ndumenya Menya we safe. Rajita. Unakiwa atetea kuigana kwa igana. Aza. Uchire kindu ta kiu. Aza. Kuigana kwa igana. Ona ni nyina wa bururi. Atakejo igana kwa igana. Yes. Ona ni ndimo igana kigana tondu amukori ari mundu mugima ororura guku Nairobi. Nwanyita. No ko ari otu mundu ekeire ndumaine. Na ni agochaga ngai tondu remekire nake ni ahurukire. Kati undu karo gatika umbuka. Gatika umbuka. Na ndangikara ni gukwira hingo na ndekire ona. Aza. Those are just skeletons in our closets. Ndungiciruta urekaga cigaikaroha hau igaikaro hau nwanyita maundu mangi no reke ngwire thina uria munene twi naguo ni uhoro waya urona haha gutira maturitie maru ati ciathire cia ikurukire mwathani ndirenda ciathire cia no migendere yaku ni wrong niguo nwanyita tari ona ndimeraga na nie ndimataraga ni baire ona ndiwe kila majuragia to nie ndimataraga ukinyitithania na nie ri yo tukanyithania na nie nguonagire kahinda weekend ri weekend ngagwethera ka time hau uguo ona korwo ni 3 hours ngagwethera hau 3 hours na ndi urahoya ngai akuhe muthuri ri egwikuhe atana ti ari wi nake la ide ukubataire ukorwo ukirehuthira character. Yes, character. Migendere ithe no kuona migendere yaku ni very important kindu kia mbere tondu tari uri gatarete karia tuceraga nao ri indi ceraga na nake niguo njeraga onake na thuri atu mena misi yao hau ni hongeruta muthuri hau akuhikie ri ureka atia na nie muthuri uretha no ndiwe guo ndekinyeire ndokimenya na kugikara oria we ya ora batigake ora makurute yamwe no kiuria gutire mundu no mwe ati katani gasako ati utare mutumia wacera nake ati wakira oguo meciria maku makamenuka mwena wa ngai ukira ngai mwathani he muthuri hau ndungiri muthuri ungiruta hau gutire anyita nyitana na andu aria maragutwara kuri ukionera ngi athuri no tikuga ati ni tukimuthuire tondu mutiria iku mafans nawapenda wote kwa daiga atiriri tari uri tareke nguonie kaundu simple ni wandikwo wira ni thitiguo ni wandikwo wira ni mundu thitiguo ni wera ngai atiriri ni nda shokia ngatho na ni ndagatha ritwa riaku ni undu wa wira uyu thitiguo na nie kiria kingi ndahoya ri ni mwathani unyambararie niguo nwanyita aramia mihaka yakwa uria aramirie mihaka yau ya Jabezu thitiguo jaramiria maundu makwa magire thitiguo no we wira-ini ucio na niguo arahoya no uria ugutigite hau ri wanyita uria ugutigite hau ri no wuiyaga uria kweta wira ucio ri no uramuiya atiriri ihoya riu riaku angiri narrow and void it's narrow and void nwanyita tondu migendere yaku ti miega character yaku ri is very poor your character is very poor nwanyita ungirathimwo ni gukorwo wina honor urathimwo ni gukorwo wi faithful no urathimwo ni gukorwo wi mundu straight forward kiu nikio ngikurathimithia na ihoya riria riaku rituike valid niko igwa ndaiga atiriri you cannot get through prayer kiria we wagu gukorwo ki get through character koguo gutire handu ngai atangikurathimira ngata character nikio kindu kiria kia bata character mugendere waku na wabata muno gutire handu ngai atangigutheremeria gutire handu ngai atangikuonekanira ngai no akuonekanire we anywhere manyita anywhere ndari handu atangigucomora na akurute
ona Daudi na ithe akimurutira roru-ini na akimutua muthamaki gutire handu bayo tangirathimo kana mugunda-ini ucio tono igwa ati Nairobi tuturitio ni kanda cia migunda ni kuri andu baithe maratongera kou migunda-ini iyo no nginya ukorwo na character njega nginyaniru